Asante sana tugathie na mbere na tabarira ya Kimuri tukoga asante sana kuri nyuothe muratwariria tu Kimuri. I'm taking the diabetic pills for 4 months now and my sugar levels are now below 6. Should I stop taking the pill now? Doctor advice please, and may I have the doctor's number? Wakwa uramenyekire ndina miaka 33 koria kana no agie mwana ngwiciria ino no tucokanirie na riri no reugire ati athire akirwo ena cukari, murimu wa cukari, no akirwo ni undu wa pregnancy ati cukari wake wabatirite ni undu wa pregnancy, akauga riu ni mieri 6 kuma riria agire mwana na cukari ni uregete gucoka thi. Okay, thank you, very good. Mutimia hindiria ena nda oka clinic tumuthimaga cukari, among indo iria ingiturathima tuthimaga cukari. Kuri hihi mundu ukoretwo ari na cukari acoka agia nda, cio ni mundu muthemba umwe. Kuri ungi utari na cukari no agia nda agia na cukari. Andu acio eri mena nda na mena cukari no ni andu ngurani, different one, ni andu very very different. Tuge uria wari na cukari mbere yagie na nda atina problem kugia na nda, no ni wega angiuka nigetha turore cukari wake ukinyite ha. Ningi agia nda ni ndaga kurumirirwo makirio na mbere nigetha cukari ndugakorwo ri iguru muno, tondu no rehe problem ya nda, no rehe problem ya kuri mwana ona kuri mutumia we mwenyewe. Koguo mundu wina nda na ena cukari ni agirwo ni kurorwo muno makiria. So clinic ndagateririo na hanini, na ndagaikare makiti ati ni undu wake cukari mundu ni aheo mwana wega na ko atari na thina, koguo ti undu wacho wa panic. Mundu agikorwo ni aregeregerera kuhanda no ni akoragwo na cukari, either mundurume kana mutumia, nevatie kwira ndagitari amwire riu ri ni ndi haha ni rathondeka ni ndirenda kugia na nda, nenda kugia mwana. Ndagitari ni akwira okay, cukari waku koretwo uri mwega kana ukoretwo utari mwega. Akoge koretwo utari mwega akwira reke twambe turore kana no tu wagirie kidogo uke githimi kiria kiagiriire. Kana gakwira riu ri this is okay, just go ahead. Ona akwira ni gugucenjeria ndawa, kuri ndawa imwe itendekanaga mundu anywe hindiria arohanda. Koguo no agucenjerie ndawa, no acininyihie kana no aciongongerere. Koguo ni important kumenyithia ndagitari. So it's a qualified doctor, A doctor kabisa qualified doctor, a recognized clinic. Ndagitari uramenya uria areka na ne guku advice wega. Haya wakiohanda wona wohanda ningi still ndugeterere ati ugakinyia mieri 3 nigetha uthie clinic. Immediately wamenya wina nda, still again go to the doctor nigetha aguthime akwire kuhana atia, tondu cukari ungirorwo wega ndukoragwo na problem. Ndaku ni guthia wega the usual way na mwana aciarwo wega with no problem, na no kongithia wega. So the important thing ni kurorwo no hoyo mawaitha maria magi na ikare ugithimagwo. Yo cukari wake agire ni undu wa nda, riu agire ni undu wa nda, and that also happens common. Regire guthie coka thi ona heyo mwana kana riu okay, what happens most times mundu agia na cukari ena nda, many times ni aguthondekwo na uikuruke, but a few times it doesn't. Andu aria ingi ni uthiaga thi, no next time agia nda ningi wahota guka wacoka. No kuri hihi mundu ugikorwo ni waheo mwana na still nduri urathie thi, ndagakue ngoro, ni athie still na mbere na kurumirira ari ndagitari nigetha tumenye ni ndawa irabatarika mo kana ni diet irenda kurorwo kana ni time tukumihe o agithiaga clinic. Koguo no ikare for a while, maybe another few months kana year, no ithie ya yure ituike ndari nayo kana no atuike riu it has come on and to be there all through. So there are two possibilities, but whichever way it is, she needs to be taken care of by the doctor. Arorwo muno ni njui ni undu wa time. Turie tene tuigua ni ararengirwo kuguru kianjagiria na kiara, kuigua nyingi ni oka ni arengwo nginya iru-ini. No riu thiku ici ukarigwo ka diabetes ino nyingi yanjirie guthama tondu thiku ici andu ni maitho marora. Kaigua uyu ona ni arorire maitho ni kuratuika ni murimu wa cukari. Diabetes na murimu wa maitho kurathia atia? Uria gwikite murimu wa cukari ni affectaga ciega nyingi.
niguo ka affect maitho ona ka affect maguru no wega ni tondu wa kuona andu makirengwo maguru ri andu ni magire na awareness ati ni agirwo ni kwiroraga maguru na guthii kurorwo koguo mundu wa cukari ni akoragwo muno tondu ni kindu ni metigite kurengwo maguru muno koguo ni igwa agikuria tandora maguru gwika atia agakimenya uria angimenyerera maguru akone iratu akamenya iria rikiraga maguru makarorwo ndu tucio waritio muno nitugithiite tukiriducaga andu aria maragia problem ya kurengwo maguru muno ni undu wa better care na better awareness of the patient. Murwaru ni ukoragwo wina power nene muno haha. Murwaru ni very very important. Now kindu kiria andu matari maramenya wega uhoro wakio ni maitho. Ndwikira nda mundu ni ararora guo gakiona haha. Kio giki. Koguo ogigikura nyurona. No maitho ri tondu cukari uthukagia maitho na thiini ri. Mundu no age kwamba kumenya. Tondu mundu ni akwambia kuigana murimu wa maitho, no kai maitho matiri marora. In fact amuria kwiraga ni ndikoragwo na thina wa maitho ati ndia nyonaga wa badia karati akoragwo ndari na thina wa maitho ndo nduratura maitho matiragituniha by the time mundu okakura maitho ri murimu ni ukoretwo kahinda wa maitho ukoretwo wiho kahinda murimu ni hahau na riri mundu agaga kuona kana no utuike no tumume ukoro dukona ndarona andu tacio tondu uria wekaga ni ati o riu murimu ni wagioka wa cukari nduraigua ugiturwo uria tuge hihi miaka 5 ukoretwo wina guo itiguo murimu wa cukari by the time wa diagnose wacoka wathii na mbere na gutumira hihi dawa na hihi waga gutuika controlled wega no nduraturwo ni handu mwini wanyu rathukia maitho mathukaga kundu kuingi tondu ritho riri ona wariona riri rinini rina tu parts tuingi thiini ona rina gacoka kaiguru one uhoro wi itagwo back end one hena lining yana haria thutha itagwo retina hau niho mundu athiaga kona image njega au niho gucagia one hari kanyamu gacicio ningi gakoragwo tari ga kamera thiini getagwo ka lens kure guku ritho iguru koguo there are so many parts of the eye koguo na ndakurora uguo ni kuri ndirarora ngora ritho no kuri kundu itarona riu cukari no affect na guku iguru no affect na kuria thiini na riu na guku iguru ringi ni ngorora nyone kindu kiria ketwo njereri njereri mundu ambagira kugia kanyamu ka white maitho wara mundu ukona ta hena kanyamu ni kanyamu ndona part ino ikoragwo iri njiru ritho ri ukona gatagati hena handu hambe gutuika white haya riu hau no wone ona tochi wake uguo ni ukuona no na kuria thutha wa ritho ndungiona ni kwarwarire tene guthiaga kahora gukiongerereka nginya eventually mundu agatumuma maitho koguo the only way of knowing ni guthii kurorwo ni ndagitari na to gukurora na gatoci uguo heno uria turoraga na kuria thiini thutha kwina machini iroraga mundu ona mundu akagirwo gatawa nigetha ritho rihinguke hau biu ya tota kuona na kuria thutha riu ni hari bata muno mundu guthii kurorwo maitho ona korwo ndari na problem ya maitho riu no ndo ingimetikitie ati riria ngai ndina thina wa maitho nirio ngathie kwi ndagitari wa maitho andu na ringi mathiaga clinic ya cukari ringi ona akerwo no hitukire kwa maitho no akima hau murango ona kwa maitho kuri next kliniki cigitwo hamwe ire hamwe riu na guku Kenyatta hena clinic ya diabetes guku thi haha iguru ni ya maitho mundu eragwo hitukira haria ha maitho no akiuma uguo akauga atiriri tondu ndina thina wa maitho ri ni ngoka hindi akeheitumi ndokaga eventually kiria gigatumoke ni ria kona na ndirona akadirona akona ndereba akona ndata gutewira na tirika ngari kedengere akona karani akona haina ni ndirahetia muno no agioka tene ni hota kurorwo nigetha ndaka gutuika mutumu no agioka acereirwo sometimes no turemwo ni ku reverse gikorwo already nyambirie guteke vision yake koguo everybody should come ndagitari tutwariria aya uroria explain HIV and diabetes effects na helgi urauga akoretwe na partners eri currently all the nimathimetwo na makorwo mena HIV nowe athiete maita maiganona na ndagitari akamwira ndari
Kiria kia mbere twambe tuge mundu wina HIV na diabetes. Ririkana you live normal life. Okay? Akorwo nĩ ũranyua ndawa ciaku na nĩ ũrarũmĩrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa arakwĩra. The only problem na the only thing is ndawa iria ũranyua reke ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondeka HIV amenye atĩ nĩ ũranyua itikae kũ interact. Tondũ ndawa no ci interact cihũrane. So ndagĩtarĩ akorwo akĩmenya. That's simple. So otherwise okorwo cukari waku nĩ controlled na ndawa itirarũa normal. Okay. Mundu uyu uraiga horo wa gukorwo na two partners mena HIV na ndarĩ aragĩa ri. Health subgroup igĩrĩ hau tũngĩarĩrĩria. One, kiuria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ makoretwo nao kahinda kaigana atĩa. Tondũ ũngĩ expose kũrĩ HIV wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo rĩo. No korwo ndũrĩ na mũndũ ũrĩa nayo no heo ndawa cia kũgirĩrĩria. Number 2, ũcoke ũcekwo thutha wa mĩeri 3. Ũcoke ũcekwo thutha wa mĩeri 6. Ucoke ucekwo thutha wa mwaka. So nĩ nyamũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcekwo. So ti atĩ ũthiĩ atĩ na ndirona no. Wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo up to about a year or so. Ona gwĩka ũrĩa. Na wona partners aingĩ the best thing nĩ wambe ũcekwo mbere ya muonane kĩmwĩrĩ. He study ĩgĩkĩtwo. So auge nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme Michael. Shurauga atĩ arĩa akomaga nĩ mũndũrũme. So is he a carrier? No, as long as dionekanite, potentially up to now we assume. Dionekanite. Onako ni athimitwo ndĩronekana. Na remember, no, it takes 6 months to a year ndĩronekana. So he's not out of the woods. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, yes. But now, nĩ atĩ ndagĩtarĩ ingĩmũtake as a carrier. Until that time. Anybody win a virus. Remember, AIDS na HIV virus na igira mwĩrĩ, you are a carrier. AIDS is a condition. Okay? Ĩrĩa already wina syndrome ĩyo ya mũrimũ ũcio. He study gĩekĩtwo, I can't remember tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu narua. Na ndiarigana nĩ bũrũri ũrĩkũ yekĩtwo ĩga compare andũ mathiĩte ũguo rauga na magakorwo partners. And actually maroraga some of the prostitutes magakora matirĩ. And so studies on yekĩrwo andũ nĩ mageraga immunity ya mũrimũ ũyũ. It became so controversial tondũ nĩyo yanjirie gwĩciria no tũgĩe vaccination, vaccination against HIV. Ikĩanjio, it became so controversial no nĩ yarũgamirio. But out there on the street in the medical field maingĩ no kwari magĩa immunity. Yeah. Makorwo wĩnayo, but we have no proof about it. Study nĩ yarũgamirio. Kĩũria kĩanaruo mũno tũgĩtiri ha. Ũgakauga hai Kimuri, ndereti njega mũno ngũragia atĩrĩrĩ, cukari wa kũgũa wagĩrĩirwo ũkinye ha. Atĩ cukari wagũa wagĩrĩirwo ũkinye ha. Acoka akoria atĩrĩrĩ, na cukari ũhaicĩte rĩu rĩu cukari waku igũrũ mũno wathimwo rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte ha. Acoka akoria atĩrĩrĩ oho ndĩritũ atĩ mũndũ arwara cukari mandacio nĩ macokaga thĩ. Yes. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Cukari wa mũndũ ũranyua ndawa awagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ between 4 ndukareke ũthiĩ na kũu 3 tondũ ahota gũkoma na arege gũkĩra nĩ ũndũ wa effects cia ndawa icio. Nĩ na coma. Nĩ ũthiĩ na coma, hypoglycemia, ũkorwo cukari waku no wagũa. So ũngĩkorwo cukari waku ũrarĩ njĩra-inĩ ona ndagĩtarĩ waku mwĩre na cukari ũyũ ndirenda. Na moco angĩkorwo wĩna symptoms cia cukari. Ona cio kũnogerera, gũthigina, kũigua wĩceki no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Na nĩkĩo kaingĩ tũjĩraga arwaru angĩ tondũ tũkwanjia ndawa ici especially insulin no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ka glucose kana gathwiti mũhuko. O nĩkĩo nyona andũ mena tũthwiti. Na ndũkamĩhũthĩre. No ũngĩthiĩ handũ igua wanjia kũinaina na gũthigina rĩ, amba wĩke atĩa? Ndũgako cukari ndũkagwe. Wanjia gũkinya makĩria ya 7, then hau cukari waku ndũrĩ controlled. Okorwo wĩna cukari. Mandation mathiraga o ũrĩa tugire nĩ mo libido nĩ mathiraga wĩna cukari. To mwĩrĩ waku he physiological stress na he mũtumia ũkũrĩtie mũthuri wake arĩ na cukari after surgery. Yes. Actually, na kĩo kũngĩgũthiĩ mabũrũri maingĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 50 mbere ya thĩnjwo unless nĩ emergency nĩ ekagwo kĩndũ gĩtagwo medical and cardiac clearance. Ũtanathiĩ kũingĩrio thieta ndagĩtarĩ akuonia ũyũ nĩ mwega gũthiĩ. Na ndagĩtarĩ wa ngoro tondũ ĩkwĩkwo intubation nĩ ĩra affect ngoro auge cardiologist wĩ mwega. No ti kũingĩra tondũ andũ aingĩ makoragwo rĩngĩ na hyperglycemic state ĩno cukari wĩ igũrũ no tondũ wamwĩka trauma mwĩrĩ nĩ wagĩa stress na mwĩrĩ wagĩa stress increaseaga cortisol na nĩ steroid thĩinĩ wa mwĩrĩ cukari ũkambatĩra. Asanti. Hoi na nĩ njũĩ rĩu haha nĩ ngũhũrwo mũno
he mutumia urauga atiriri ati ni mageretie kwira muthuri wake athi aroro kindu gitagwo diabetes tondu metoro muthuri ni arathithina muno na thithino inaga smell keho na hingo ciothe athie kioro no ngingia hage doba cietagwo sugar flies or something ici ni signs ya diabetes. Ni signs there something is wrong. Tutingĩhota kuga wega ni cukari. No ũngĩona mũndũ ũrathithina mũno tuko hena maũndũ maingĩ mangĩtũma mũndũ athithine. Hena maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mũndũ agĩe na breath ina form ĩyo. Hena still ona mathugumo we cannot say ni cukari. No tuge ni agĩrĩirwo ni kũrorwo. Tondũ hena something, hena problem. Na rĩu koguo andũ aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ kũrorwo. No njĩra ĩngĩ no wethe mũndũ ũngĩmwarĩria andũ maregaga nĩ gwĩtigĩra sometimes kana cost kana gwĩciria ndingĩthiĩ menya ndĩnaguo rĩ nĩ ngũmaka mũno no angĩrwo no mũrimũ no ũngĩonekana at least mũndũ nĩ wonaga solution koguo it's best arĩrio kukuruka kanua na indication ya cukari not necessarily no cukari no ũrehe kidney problem no ũrehe. It can be several things. Yes, it can be several things. Na dawa cia mĩtĩ tutigane nacio. Dawa cia mĩtĩ tũtambe tũciĩtigĩre no tũtituramenya ciĩna kĩ. Andũ matherũkirie magoko ũguo. Atĩ mũndũ arathiĩ na tĩri. Kĩrĩa tũmeraga rĩ, your health is your wealth. Hada tumia nĩ njũĩ tũkũrwo mũno no mĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩaku. Atĩ monthly ũrĩa tumia magĩthia nĩ ũndũ wa family planning. Hena acio twauga cininyoka marathiĩ magetha stash maiko magacoka magetha emergency pills magachithea macoka magathondeka capsule rĩu atĩ mũtumia agĩthiĩ ndũnyũ ũmĩte kũrĩa rwaka athia kameria kamwe nake romereria ciringi 100 acoka kũgĩa mwana akora complications nyingĩ mũno atĩ ona ndangĩoha mwana atumia meke atĩ horo ingĩ nginya ona family planning there to a good hospital, a good clinic, a health facility. Ndo ciekuo all around us. Ciekuo and it is not expensive. Go somewhere ũngĩthiĩ atĩ ũngĩthiĩ wone thĩna ningĩ dawa cia family planning mũndũ aheagwo na akaheo some mathomo macio na even some literature ya gũthomaga no tuwĩrwo nyue haha aca ũrerwo nyue hau nĩkĩ na nĩkĩo mũndũ wĩna nda rĩ dawa nyingĩ nĩ tũrũgamagia nĩ ũndũ dawa wanyua kwa mũndũ wĩna nda tũgĩthomithio twĩragwo ũraturitia andũ aya he mũyũ na ũrĩa ũtarona dawa nyingĩ ciakora mũndũ ũrĩa nĩ hingo mwana nda nĩ hingo arakora so nĩ agĩaga na congenital abnormalities na nyingĩ ona ta ici brufen kwaja gũkũ na you know na kĩrĩa dicromo nyingĩ dawa icio wagĩa nda ona ndagĩtarĩ narua nĩguo wĩrwo iria itangĩnyua thibitarĩ nyingĩ nĩ koragwo na list ya dawa ũrĩa wagĩa homa wagĩa case nĩ cio over the counter ũngĩnyua. Asante tukinyerie hau Kimuri University tũrĩkĩrie hau na arume please arume ndũgeterere rĩrĩa ũrakuanĩrwo atĩ nĩguo ũrathiĩ thibitarĩ atĩ gũkuo kĩndaya atĩ rĩrĩa ũkuanĩirwo nĩguo ũrathiĩ thibitarĩ waigua kaũndũ mwene nĩ kĩrĩa nĩ twĩtigĩrĩte mũno kanyũ getagwo kabunda hetagwo mũgogo mwena ũyũ na ũngĩ mwena ũyũ haha gekĩrwo ikũnia rĩa ũguta saiso mũndũrũme harĩa noke harĩa noke haha noke haha ũgaikuo kĩndaya na gastretcher tũrĩkĩrie hau kuma Kimuri University hwainĩ twĩna the 3N the triple N kuma thaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ thĩinĩ wa Kĩra University tuma na ndagĩtarĩ Nyawĩra Mwangi twacokia ngatho wakora marĩgĩtarĩ arĩa ũmera moimĩre nĩguo ithuĩ twandĩkĩre mbara ya andũ a mĩtĩ ĩtwo pharmacognosy kama pharmacology wakwenda gũthondeka coka university kana ũthiĩ ũthomere ũhoro ũcio ningĩ tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma kũrĩa Rwaka twacokia ngatho nĩ Kimuri University. Yes. Asante sana tũrĩkĩrie hau rero tũnongĩge rĩu tũrĩkĩrie hau thank you mũno twacokia ngatho mũno na njũĩ awareness nĩ mũkĩanjĩrĩirie rĩu gũthiĩ na mbere cia kĩndũ gĩgwĩtwo diabetes yes mũno na nĩtũrahingũra clinic njerũ kũrĩa Kĩrũgũya rũciũ mũnene mũno nĩtũkoragwo tũkĩruta wĩra na andũ a diabetes ikundi cia andũ a diabetes kũrĩa Kĩrĩnyaga koguo rũciũ nĩtũkahingũra thibitarĩ ya maitho nĩgetha andũ marorwo maitho mũndũ wa cukari aka make sure mwaka nĩarorwo ona mũndũ tarĩ wa cukari nĩoke
guthie kurorwo uka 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 tura kiona Kimuri wega muno kiria gikorwo na thina no guo ri nĩ gũkorwo atĩ ũkoragwo ndũramenya is a slow process tũrĩkĩria ngatho nyingĩ mũno tukauga mũtindie thayũ mũngĩrwo nĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime